irio andu aria marutaga wira munene muno wa kugitira bururi ni makinyite handu riu ni marararira maya mothe ni tunyitanire nawe mitambo-ini ya Inooro FM. Good morning. Ira ni ndironire ndeto irariho na ndironire ndeto igire contrasting. Ni ndironire CS umwe ari kundu kurai na mubira, kundu kurai na thayo muingi muno, kundu gutarari na handu harai na thina. Ndireragira Citizen TV hwai na ni joy no guoronire na arariria muingi kiuria hau niho twakinyirei, hau niho turi. Good morning. Ni wega ngumenyithie ati umuthi dina besa ciaku nie ndigĩkorwo ngĩciamũkĩra no nĩ ciaku nĩ ciringi 300. Muthenya wa Saturday rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndanengeranire ciringi 100 ngĩtanĩra ciringi 100 kũrĩ mũthuri ũmwe wa kũrĩa Thĩka anjĩrire etagwo Mwana wa Ngai endagia harĩa Thĩka. Mutumia ũmwe kũrĩa mwena wa Nyandarua itũra rĩa Kasuku 1.1 na nĩ wega ngũmenyithie ũrĩa gũgũthiĩ. Ũmũthĩ nĩ 300, rũciũ nĩ nuthu milioni, Wednesday 300, Thursday 300, Friday 300, Saturday nĩ 1.1 million na kũngĩhotekeka ici ciothe nĩ niĩ ngũkorwo ngĩtanĩra. Ũgwĩka atĩa? Oya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra ũhinye *272 *1#. Hana tari kuhura urahura. Wona wa hana tari kuhura urahura hatiri gaja ni ukuona kanyamu ke hau karakwira ati no ukorwo kana kanyamu kari okuona hau ni gagukwira riu no ukorwo ugikira pini yaku. Gwikira pini ni kuga atia? Ni kuga ni waregwo ciringi 100 na ni waingira thiini wa draw ya Rebesa. Good morning. Wadau, skiza. Kuna difference ya kusave na kuinvest. Difference ya kutumia so hivi tu na kuinvest yo so. Difference ya kutaka kakitu daily na kupata kakitu kila siku. Difference ni Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. The new simple way to grow your money daily. Invest kuanzia 100 bob tu from your M-Pesa and earn interest kila siku. Withdraw ni instant with no transaction fees. Zidi kuinvest, Zidi kupata interest daily, Zidi kugrow na M-Pesa. Opt into the Zidi Money Market Fund via M-Pesa app or dial *334#. Terms and conditions apply. Earnings are after fees and taxes. Past performance isn't indicative of future results, as returns may vary. Redemption rights may be suspended. The Capital Markets Authority is not responsible for the scheme's financial soundness. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana nogeganithia. Jumatatu ya tariki 21 tukambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari, ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app
amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ gitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Unaguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atiriri we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa. Na mũtararĩko wa nguo ndũngĩwĩtigithia. Ke, kanungira wĩigue. Uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ gitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ũmũthĩ mĩaka 22 mithiru niguo Inoro FM yakorirwo ikianjĩrĩria, na nitakuonania korwo Inoro FM nĩ mũndũ nĩ angĩrĩ kĩbandĩ na rĩu nĩ angĩrĩkĩtie nginya university, kuonania atĩ Inoro FM nĩma nĩtũkinyanĩirie ikinya rĩothe, nĩtũkinyanĩirie matĩna mothe marĩa magĩrĩire ma gũkorwo atĩ nĩtũrakũhe ndeto na njĩra njega. Ũmũthĩ nĩ niĩ ngĩrĩ kuo njĩtagwo mwarimũ mũcwe, tondũ Jeff Kuria nĩ magũkorwo magĩthiĩ mũgithi kũnyitanĩra na Safaricom, na nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia we ũngĩkorwo ũrĩ matũra ma kũrĩa mwena wa Thĩka, kũu nĩkuo mũgithi ũgũkorwo ũkĩrurumĩrio Safi, nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ Safaricom, nginya ũrĩa tũrĩa nĩme tũkoretwo tũgĩkũnyamaria na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtwĩthema. Mũgithi ũcio wauma hau nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Keno ũringe Maragwa, nĩ ũgũcoka ũkinye Mũrang'a, wakinya Mũrang'a wĩunĩre harĩa Mũkango, nĩ ũkwambata Karurĩ ũthiĩ kũrĩa Koimbe, nĩ ũkũringa ũguo nginya kũrĩa mwena wa Kangema, kuma Kangema nĩ Kĩrĩainĩ nĩ ũgũthiĩ Thaya. Koguo we ũngĩkorwo ũrĩ njĩra ĩyo nĩ wega ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Inoro FM. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ rwĩtagwo ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, na hatirĩ nganja ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo. Thutha wa rwĩmbo rũrũ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra na mũhĩa wa Maina harĩ magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndakwĩra ngathĩti ciandĩkĩte na ndemwa nene: The Standard, DCI gone rogue, Daily Nation, Raila I'm with Ruto until 2027, Taifa Leo, nampima Ruto hadi 2027. Thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩu tũkinyitania na mũhĩa wa Maina nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Ngũririkanie ciringi 300 ni ndĩ nacio, bata no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũraga ũhinye *272*1#, ohana tarĩ kũhũra ũrahũra, hau nĩho gwĩkĩra pin yaku, na wekĩra pin yaku maya mangĩ rĩu ũkorwo gĩeterera. Ũririkane kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana. In fact, kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana, na ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe nĩ rĩiganu, na ndũgakĩrie rĩmwe, na kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana, ona gũtuĩka ndũhotana ũtageretie.
twanyarirwo nĩ andũ othe nginya nguru tũkĩohwo tũgĩthamio na noithwaya tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na noithwaya nyumba ya mombi endea twanyarirwo nĩ andũ othe nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwa indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo Simurona ikĩrũa aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matire bata na tĩri gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku ituamba noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya takĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake mbirũ nĩ akuire kĩugire keitwetere itwa rĩa Ngai nĩma ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya na ngũririkania atĩ rĩu rĩrĩa ũrenda gũtwara ciana ciaku thukuru kana rĩrĩa ũrenda gũkorwo wĩna ngari njĩhokeku no ũthiĩ harĩa rũrenda-inĩ rwa Wingo na nĩ wega wĩyandĩkithie na ona ũngĩkorwo wĩna ngari yaku wĩyandĩkithie Wingo nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona wĩra ũgakoragwo atĩ mũndũ nĩ arakwĩhoka tondũ Wingo nĩ mũtaratara wa mwanya na rĩrĩ tũragĩkũngũĩra mĩaka 22 kuma rĩrĩa Inooro FM yanjĩrĩirie ngũririkania ũrĩa ũgũthiĩ ha Wingo no gũtonya harĩa harĩ Play Store waingĩra harĩ Play Store nĩguo ũgũkorwo download app ya Wingo yandĩkagwo WEEGO na wagĩka ũguo rĩu ũgĩkorwo nĩ waingĩra mũtaratara-inĩ ũcio na maũndũ maku nĩ marĩkoragwo makĩingĩrana oho nĩ wega ngwĩre kwĩna Citizen Duka nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ũtũkoretwo maita mothe rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ matuka-inĩ nĩ ũthiaga ũkara raini nene raini ĩyo no ũmĩarage ũrĩ oro haku nyũmba wona wa download Citizen Duka wona waingĩra harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku no ũthiĩ harĩa harĩ view sasa kuma hau o download citizenduka.com
wona weka uguo ni uguthie thiine wa supermarket uri nyumba. Imagine wikarite giti-ini uge ndirenda mutu mituire ya ngima, ni ndirenda macani, ni ndirenda sukari, ni ndirenda kina, na warikia gwika uguo urihe. Wariha wi guku Nairobi kureherwo nginya haku nja ni ciringi 200. Gukiri undu ukirite ucio. Good morning. Riu reke tunyitanie na muhia wa Maina nigetha mbia tumenyithie maria arathie na mbere na gutuhaririria nigetha kuma hau tukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cikihanda thaa imwe rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati muingi matura-ini ni ukomithitie ciiko cia thirikari kuhuthira honge cia ugitiri guthagathagia atongoria mwaho wa mung'ethaniro. Minister Oparanya gwitetera thutha wa arimi kurega kurihagwo mbeca cia kahua kao na njira ya thimo na nja bururi 17 gukwa thutha wa kuofanerio ni muiyiro wa kiguo bururi-ini wa South Korea. Ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi nyitanira na ithuĩ ciehanda thaa imwe rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinacara iri na ndagika 29 maria mari thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi. Tukorwo twina muhia wa Maina na ngwajia na gatheti kana twina gatheti ithatu. Hena gatheti ya Taifa Leo na mpima Ruto hadi 2027, gatheti ya Daily Nation Raila with Ruto until 2027, nayo gatheti ya The Standard ikandika DCI gone rogue. Gukorwo ngimurika gatheti ya The Standard niguo nake muhia wa Maina akorwo akimurika gatheti ya Nation. Gatheti ino ya The Standard iratwira ati ruhonge rwa DCI rũu nĩruo rwĩtagwo Directorate of Criminal Investigation, rũrĩa rũkoragwo rũgĩthuthuria maũndũ megiĩ wĩkinaĩ nokora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kuma hau rũgakorwo nĩruo rũrakorwo rũgĩtwara mũndũ ũrĩa mwĩkinaĩ na mũkora rũkamũthuthuria na rũkamũneana mbere. Rũrũ rĩu nĩ rũkinyĩte handũ na rũgakorwo nĩruo mũkora ũrĩa mũru mũno, DCI gone rogue. Gatheti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩnyitĩkana na maũndũ megiĩ kana rũgĩtwarana na maũndũ megiĩ njũragano kuma kũrĩ thirikari. Nĩ kũrĩ nyitani mĩgwate, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na gatheti ĩno ĩgatarĩria atĩ rũhonge rũrũ rũtuĩkĩte ta kĩrĩa kĩretwo a political hit squad. Ati we ugikorwo uri mung'ethaniro, ugikorwo ni uraria mugaru, ugikorwo ni uraria undu utaratwarana na uria thirikari irenda, we no wikore unyititwo ni ruhonge ruru, kana ukore ruhonge ruru rugutwarithitie igana kwa igana. Ni weretwo a political hit squad. Gatheti ino ikauga ati ona thutha wa gukua kwa mwanake murutani wa miaka 31 ugwitwo Albert Ojwang, uria woirwo ni ruhonge ruru rwa DCI kumoro kuria Homa Bay na agĩũka agĩkwĩra gũkũ Nairobi, na gũgĩtuĩka ningĩ atĩ nĩ kwĩgũthithia rũthingo. Aumĩte oro kuria mwena wa Homa Bay akahĩtũkĩra kaunti nyingĩ agoka nginya gũkũ Nairobi agatuĩka nĩ egũthithia rũthingo. Maobitha aya ningĩ nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na maũndũ mangĩ na nĩ maratuĩka atĩ nĩ maroneka makĩbunja makabati kũndũ gũtiganĩte, magakorwo atĩ nĩ maroya nginya indo cia mũndũ kĩũmbe na magĩka ũguo matirĩ na warrant. President Dr. William Ruto
riria akoretwo akirugama giturwa kiao president ni augaga na ni aiguikite akiuga ati ruhonge ruru rukoretwo rukihuthirwo ni thirikari nigetha kunyamaria a Kenya amwe no riu ona thutha wake gukorwo nioire giturwa riu ni hindi rurundite tondu andu aria maranyitwo ni ruhonge ruru ni marakorwo magithitangirwo mahetia mamwe na mamwe mamo ni ati ni itoi. Mukenya akanyitwo na agathitangirwo ihetia ati we ni gitoi kana mahetia maria ingiuga na githungu mahetia ma terrorism. Tariu ndagika-ini no turaria nawe gatheti niwe koiga ati ni kuri mundu ugwitwo Boniface Mwangi na Boniface Mwangi ni arikiria ukorwo agikorwo gwake gugithuthurio ni kuria mwena wa Lukenya na mwena wa Machakos kuri June 25 ati kuri June 25 we ni akoretwo na maundu magiukora ni hindi yo gwakoretwo Gen Z iri kuria mwena wa mitaini na gukigia na mirurungano minene muno. Kuma hau Boniface Mwangi arutwo gwake kuria mwena wa Lukenya Machakos ni arehirwo nginya wabici-ini yake ri Mageuzi Hub ni Rose Avenue ni Haringam guku mwena wa Nairobi na kuo gugikorwo rumurikwo na njira nene muno na indo imwe igikorwo ikioywo. Hari indo iria ciakorirwo ikioywo ni checkbooks ithathatu, mabuku ma ceki matandatu, ni gwakioirwo tear gas canister oro ndumwe na indo iria ingi. Ndagika-ini ino turaria nawe ari thinacara na ndagika 33 rucini rwa muthi Mwangi atagiko hi ni arutwo Pangani police station ni kwa koretwo araire nigetha ningi aroke gukorwo agithitangwo. Maundu maya kana ndeto ino ni yakorirwo ikiandikwo thiini wa rurenda rwa DCI na andu makakorwo makiuga ati ruhonge ruru rwa DCI ni ruhonge rutuikite dramatic ati ni ruhonge rwa drama nyingi. Ni kuratuika ati kana andu amwe ni makorirwo makiuga nduri hindi ungiuka gwakwa wikire indo kuo ucoke uge nicio wanyita nacio na uthitange. Ucio ni mwandiki umwe urandikite oguo. Ungi nake akauga gukorwo na thimu igiri na laptop ri ucio ni uhoro wa gukorwo mundu akinyitwo. Senator wa Busia niwe witagwo Okiya Omtata ni augite ati watho wa anti-terror law kana watho wa itoi guku bururi-ini ni ukoretwo ukihuthirwo na njira njuru na akauga ruhonge rwa gatiba rwa 33 37 na 49 ni rurakorwo rukihuthirwo na njira itagireire ni thirikari. Ningi ni gukoretwo na mubunge wa kuria mwena wa Naivasha witagwo Jane Kihara nake kuratuika ati ni athitangitwo na gutuika na ruhonge rwa gatiba rwa 41 na gugatuika ati Jane Kihara maundu maria ringi angikorwo hihi ni aratindikanwo namo ni ruhonge ruru kana ni anyitirwo ni ruhonge ruru ni maundu ringi hihi ma ukimenyeka wega magithi igoti-ini. Gatheti niwe kauga ni andu aingi makoretwo makiaria nginya uhoro wa ruhonge ruru. Tariu hari mundu witagwo Hussein Harid noyo ni wa ruhonge rwitagwo Vocal Africa niwe chief executive ni arauga ati ruhonge ruru riu ni rukinyite handu urugatororokia. Kalonzo Musyoka nake no aritie uhoro wa ruhonge ruru. Mundu gwitwo Eugene Wamalwa niwe mutongoria wa kiama kia DAPK nake akauga ruhonge ruru nima rurahuthirwo kunyamaria Kenya handu ha kumatungatira. Rugano ruru rwigie ruhonge rwa DCI uria rukoretwo rugithie ngaruo na hau karatathi-ini kau ka mbere na karatathi ga kana gatheti ino ya Saturday gatheti ino ya The Standard yari kana Saturday Standard toruka ingi ni ngoragwo guku muthenya wa Saturday. Ni hari rugano rungi naruo rwikirirwo muno rwa President Dr. William Ruto uria akoretwo amenyete uria gwika nigetha ruhonge kana nigetha andu a ruriri rwa Baruya niruo rwitagwo Luya rukorwo ruri mwena wake. Gatheti ino ikandika Ruto turns on the charm
to Luya Nation. Ati President Dr. William Ruto ni akoretwo akimenya uria agutindikana na andu a ruriri rwa Baluya nigetha magakorwo makimuthura githurano gia 2027. Ni kuratuika ati ni hari andu aiganona akoretwo agithukia aria maronania we ni agucitie muno mwena wa ruriri rwa Baluya. Mundu mwe wao ni Major General Bernard Waliaula. Uyu niwe riu urathurirwo akorwo ari commander wa Kenya Air Force. Ni hari muthuri ungi nake uretwo Lieutenant General John Magaravai, nake uyu riu niwe Vice Chief of KDF. Uyu riu niwe namba igiri thiini wa ruhonge rwa Kenya Defence Force. Kuonania ati no hakinye handu uigue niwe wakorwo ari munene wa mbutu cia guku bururi-ini. Ni hari mutumia ungi nake witagwo Sophia Sitati. Sophia Sitati riu niwe urugamiriire giti wakamuira ihinda riu rikinye atuike niwe wamurwo giti kia Registrar of Political Parties. Uyu niwe wandikithagia ciama cia giuteti, na riu uhoro wigi uteti ungikorwo ni ukuruma wega na ni urorete kuruma ihinda ri ni takuga ati uyu no akorwo akiberegenya maundu megi magi uteti. Na Sophia Sitati arakorirwo akioya giti giki thutha tu wa Nderitu uria urari na giti giki gukorwo ni aramurirwo gukorwo ari thiini wa giti kia IEBC. Ucio tiguo muthia mundu gwetwo Humphrey Wataka nake riu niwe KRA Director General. Ni kuri muthuri ungi nake witagwo David Mugonyi niwe uthuritwo ta Communication Authority Director General. Aya ni akuma ruriri rwa Baluya. Ni hari Director of Public Prosecution nake uyu etagwo Benson Igoga. Kuonania President Dr. William Ruto no anathie na mbere na kuharuriri ruru rwa Baluya. Ni hari nayo commission yingi ya revenue allocation. Ino niyo yamuraga uria mbeca igukorwo ikigayo thiini wa county. Commission of Revenue Allocation, chairperson wayo no wakuma kwa Baluya nake etagwo Mary Wanyonyi. Professor Eliud Kisiagani uyu ni advisor wa Ruto nake ni wakuma ku mwena ucio, na ni akoretwo akiuga wira uria Ruto araruta wa gucagura andu akuma rwiri rwa Baluya na haria ni ukumuteithia muno gukorwo akiambatira. Governor wa kuria Trans Nzoia ni akoretwo akiuga ati President Dr. William Ruto ni augire ati ni hari quota kana ni hari gicunje gia 30% kiria ruriri ruru rungiheo thirikari-ini, na giki kia promise to Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na ndahingitie president. Ni kuri hindi igwikite akiuga ati thiini wa ruriri rwa Baluya gutiri kuoneka mundu munene thiini wa mbutu ya ugitiri niyo KDF, na kana akiuga gutiri kuoneka a 3-star general. Na riu ni kurakioneka hau ni hakinyaniru ni undu wa Major General Bernard Waliaula oro ndumwe na Lieutenant General John Magaravai. Macio ni mogwamba kumurika thiini wa gatheti ino ya The Standard, niguo nake muhia wa Maina atutware thiini wa gatheti ya Nation kuringana na uria yandikitwo. Right, mwarimu ni ndaigua na wa tutirithia wega gatheti-ini yo ya The Standard. Tuthie gatheti-ini ya The Daily Nation muthikiriria karatathi ka mbere ugukora bica ya Mheshimiwa Raila Odinga huritwo haha na aroiga ni kuruta wira na mugathe William Ruto nginyagia ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Araririe na gatheti-ini ya The Daily Nation na njira ya mwanya kwa ihinda ria mbere akiyumiria, na aroiga ndegukorwo akiumururuka thirikari-ini no iretwo broad based kana thirikari njararie iria manyitanaire na ngwataniro ya Kenya Kwanza na iria kiama kinene kuu ni kiama kia UDA. Aroigire ni meguthie na mbere gukorwo mari na thirito njega na Ruto nginyagia ithurano-ini cia mwaka wa 2027, no matana kinya hau kiama giake kia ODM ni gigaikara thi na kiuge no gigukorwo gikinyita mbaru. Oho Odinga ni aritie na ni aroiga a Kenya tugithii ithurano-ini cia mwaka ucio wa 2027 gwikwo mogaruruku gutire bata ati wa mundu gukorwo akigatithio kandi ya guikia kura mundu uri na kibande agetikirio gucuka miti. Aroiga IEBC ni bataire gutheria register ya aikia kura niguo gutigirira mundu akinyia miaka 18 na kandi ya guikia kura kana atari akaheo mweke wa gwithurira mutongoria. Rugano ruru ikaratathi-ini ka mbere karatathi ga kana
na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ndakora cia mũheshimiwa Raila Odinga. Nĩ arĩtie piũ haha na akeitũrũra na njĩra ya mwanya, arauga atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia mũthutũkanio hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda gũikia kura roigati hĩndĩ ciothe mũingĩ ũkinyagĩrwo nĩ ũrĩa megũkorwo makĩandĩkithia gũcuka mĩtĩ, na haha nĩho arendekithia mendekithia merũ harĩ gĩthurano kĩa 2027. Akoiga mũndũ ũrĩ na kĩbandĩ agathurana, no nĩ arĩtie akoiga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ningĩ arenda makorwo makĩarĩrwo metha-inĩ, mĩario ĩrĩa arendekithio ĩrehwe mbeũ njĩthĩ, andũ akũrũ, atumia na athuri hamwe, nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire bũrũri witũ wa Kenya. Ugĩte kuma mwaka wa 2023 o nĩ maumire barabara-inĩ marĩ ta mũng'ethanĩro na metetagia ũhotani wa Ruto hĩndĩ ĩyo. Akoiga ciĩko iria ciekirwo nĩ borithi matukũ-inĩ macio, andũ makĩria ma 70 nĩ matunyũkithirio mĩoyo yao na njĩra ya kũhũrwo njirũngi. Gwathianga ũguo, President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo magĩtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũiguithania Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto na gũkĩgĩa mĩario ĩrĩa etagwo Nadiko ĩrĩa yaciragĩrwo kũrĩa mwena wa Bomas. Aroiga marĩa macirĩirwo nĩ kamĩtĩ ĩyo yatongoragio nĩ Kalonzo na Kimani wa Ichung'wa nĩ marehirwo mbunge-inĩ no matiakinyanĩirio. Aroiga korwo maũndũ maya mothe nĩ macirĩirwo, tũtingĩekinyire mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire, ĩrĩa ningĩ yacũngĩrĩire wĩitangĩki mũnene wa thakame, mbeũ njĩthĩ mathiĩte na kũhithũkĩra mbunge, rũhonge rwa magoti, na mwana nĩ mathĩgagia gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Aroiga na mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo arĩ nja ya bũrũri kũrĩa Amerika, na nĩ amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra harĩ bata maranĩrie na mũgathe William Ruto nĩguo kũhorohia marĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu nĩ arendekithia kũgĩa na mĩario ĩrĩa ĩkũrehe hamwe ikundi ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya kumagia mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo harĩ maũndũ ta 10 ũguo marĩa arendekithia kana marĩa marĩ riboti-inĩ ya Nadiko na marĩa aroiga nĩ marabatara gũkorwo magĩcirĩrwo. Ciĩ haha karatathi-inĩ ga kana, no ndakora orĩtio kĩũria gĩa kana nĩ akarũgama na Kalonzo Musyoka, tondũ Kalonzo nĩ eheretie mĩto yake maita makinya matatũ mwaka wa 2013, 2013, 2017 na 2022 akĩrũgama thutha wa Raila Odinga na kũmũnyita mbaru. No aroiga kwa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo ndarĩ aramũhoya akarũgama nake harĩ ithurano nene iria ciũkĩte, na nĩ akinyĩrĩirie atĩ to nginya agakorwo irebe-inĩ, no eyumĩrie na kũnyita mbaru mũndũ ũngĩ hihi kĩrĩa kĩronekana ta gũkorwo akarũgama na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ithurano-inĩ icio ciakinya. Karatathi ga gatano aroiga mĩario ĩkĩambĩrĩrie oro kũrĩa matũra-inĩ ĩrĩkĩrĩre gũkũ ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri. No he rũgano rũngĩ rwa ngucĩrĩria maitho mwarimũ mũcwe na mũthikĩrĩria rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti-ĩno ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩroiga atĩ kuma mwaka wa 2000 nĩguo maabitha mbirarũ makorirwo makĩheo mbeca cia njoherera kana allowance ya kũgũra irio cia rũcinĩ oro hamwe na irio cia hwaĩ-inĩ. Mbeca ici ciao nĩ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũcara, mũmbirarũ athiĩ harĩa makĩrĩagĩra agakorwo akĩgũra irio na marĩhi manyihanyihie. No mbeca ici nĩ ikoretwo irĩkĩtie kweherio nĩ ũtongoria wa mbirarũ ũrĩa ũrĩ kuo mahinda-inĩ maya, na arĩa maheanĩte mwerekero ũyũ maroiga maabithaa a KDF amwe, tondũ kana irio ici allowance ĩno ya irio nĩ ikoragwo thĩinĩ wa payslip kana iratathi rĩrĩa rĩonanagia marĩhi ma mũcara, maabithaa amwe atĩ nĩ mathiaga makoya rũni magĩkuruhania nginya mbeca ici. Kũrerĩkana nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iratũmire marĩhi maya makorwo makĩeherio, no nĩ kũrerĩkana nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire rĩu maabithaa gĩkĩro gĩa thĩ arĩa maingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ makoragwo makĩhoka mũno mbeca icio cia kũgũra irio cia rũcinĩ hamwe na hwaĩ-inĩ. Nĩ imwe cia mbeca iria marainũkagia kwao mũciĩ, na rĩu mĩcara yao nĩ nyihanyihĩte. Ti rita rĩa mbere maabithaa mbirarũ manageria kũninĩrwo kĩgĩna gĩkĩ gĩa kũgũra irio cia rũcinĩ hamwe na hwaĩ-inĩ, na mahinda maingĩ rĩrĩa mwerekero ũyũ wakinyanĩrio nĩ ũtũngagio ũregani na ũgakorwo ũkĩninwo.
no riu kwa ihinda riri ni undu wa unyihu uria uri kuo wa mbeca kurerikana maabitha mwambuto ya mbirarũ ni makoretwo makiaga gĩa kuria. Karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũgano rũu nĩ rũtambũrũkie. Karatathi ga gatatũ ndakora ndawa ĩretwo methamphetamine nĩ ndawa ĩmwe ya iria irerĩkana irahũthĩka na njĩra nene mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ndawa ya kũrebia na inanagio ta meth nĩ arĩa makoragwo mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrigitani. Ndawa ĩno ĩrerĩkana rĩu ona nĩ ĩkĩrĩte bangi, tondũ bangi nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucio mũno nĩ mbeũ njĩthĩ, nginyagia arũme ona rĩngĩ nginyagia atumia, ta ndawa ya kũrebia ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno. No rĩu ĩno ĩretwo meth ĩthiĩte ĩkĩhũthagĩrwo mũno gũkĩra nginyagia cocaine na ndawa ingĩ mĩhĩrĩga ĩngĩ ya kũrebia. Ĩragucagio ta bangi na kũrakĩrĩkana rĩu nĩ gũkĩte na mĩhĩrĩga ĩngĩ ĩgatukanio na irio, na kũrĩ ĩngĩ andũ marakorwo makĩtheca, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana nĩ ũgwati mũno gũkũ mabũrũri-inĩ ma Afrika, kũrĩa Eswatini, Lesotho, Botswana, Mozambique, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Uganda na gũkũ Kenya nĩ kũmwe gwa kũrĩa ndawa ĩyo ĩhũthĩkaga na njĩra nene. Rĩu ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation karatathi-inĩ ka gatandatũ ndakora mũgathe William Ruto arathomire kanitha-inĩ wa AIC kũrĩa mwena wa Machakos mũthenya wa ira. Ahũrĩtwo mbica haha marĩ na gavana ũgwĩtwo Wavinya Ndeti na waziri wa maũndũ megiĩ Labour kana aruti a wĩra ndagĩtarĩ Alfred Mutua. Ruto mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩehereria mahĩtia tondũ nĩ akoragwo akĩrĩkana nĩ athiaga na mbere akĩongagĩrĩra ciĩranĩro makĩria ma iria eranĩire mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. No aroiga ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrathiĩ na mbere ũgĩcenjagia, nĩ arenda kweheria nganja iria cikoragwo na andũ arĩa metagwo toma, andũ arĩa matetĩkagia. Aroiga ona athiĩ na mbere kũnyũrũrio no egũkinyanĩria ciĩranĩro ti kĩmwe, no nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciothe iria erĩire bũrũri wa Kenya. Aroiga nĩ egũkinyanĩria mĩako ya nyũmba 250 nĩ kuota ya mirioni nyũmba iria igũkorwo igĩakwo, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ũtuĩria nĩ wĩrĩga kuonania thirikari ndĩrakinyia makĩria ma nyũmba makĩria ma 10,000 iria ĩrakorwo ĩgĩaka harĩ mwaka. Na aratetera ona ũhoro wĩgiĩ mĩbango kana honge cia ũgitĩri kũhũthĩra hinya. Aroigire thigari itikoragwo ihetwo wĩra wa kũrangĩra kana gũbundithia ciana mĩtugo kana ũreri, wĩra wao nĩ wa kũng'ethanĩra na arĩa marauna watho. Karatathi ka 7 Rigathĩ wa Gachagua athiriti yake kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ mambĩrĩirie kũigua heho. Kũrĩ na amwe makoretwo makĩaria makoiga kwombwo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ magakorwo makĩresign kana kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao mathurwo na kĩama kĩa DCP tondũ aingĩ nĩ a kĩama kĩa UDA. No rĩu IEBC ĩrĩ gũka na matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Ndakora Mheshimiwa wa Gatanga Edward Mũrĩu arauga hau ha mũndũ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake atĩ nĩguo athurwo na tigiti wa kĩama kĩa DCP tondũ IEBC nĩ njũku. No mũndũ atuire itua rĩake no ti kĩama gĩkuga. Ona nĩ ndakora Mheshimiwa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Gathirũ ũrĩa wĩkaine ta Major Donk onake no arĩtie ici kũrerĩkana nĩ ta kũronania kũrĩ na gweterera nginya ithurano cia 2027 kinye. Hau kabere kwerĩkanaga kwĩ maseneta, kũrĩ ma MCA, kũrĩ na nginyagia ambunge megũtiga wĩra. Tarĩu ma MCA aingĩ kuma kĩrĩma-inĩ kwerĩkanaga gũgũtiga ma MCA 139 wĩra nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ ithurano-inĩ nini, yani gwĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP ũrugarĩ. No nĩ kũrerĩkana ao aingĩ ao rĩu nĩ maraigua hatirĩ bata wa gũtiga iturwa tondũ no ũtige na mũingĩ wa ego kwaga gũgũthura. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga 13 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Haha nĩho ndakora katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ na hena kametha karĩ gũkũ nĩ boardroom kũrĩa andũ maikagaraga mĩcemanio. Hena itĩ 4 na hena bendera ya bũrũri, nĩkuo tuonia nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ mĩario ĩroka kwario gũkũ, mbeũ njĩthĩ, anake na airĩtu na arĩa maikĩtie matukũ, ateti na atongoria a makanitha nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto icio haha metha-inĩ. No nĩhoka mũtongoria wa kĩũteti haha ena mũtwe wa ngũrwe na aroka agĩthekathekaga. Nĩ mũndũ ũrĩte indo akahũna agacoka thutha wake akanyita mũhuko mũnene mũno waiyũire mbeca, na nĩ aroiga rĩu niĩ nĩ ndĩharĩirie gũkorwo tũkĩaranĩria na Gen Z oka kũhakana mĩario ndĩngĩcirĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Karatathi ka mũthia Harambee Stars ũmũthĩ nĩ gũthaka na timu ya Tanzania
kuria kiwanja gitagwo Karatu. Waigua Karatu tire ya Gatundu ni kuria mucini wa Arusha, mehaririine ma mbitika cia CHAN iria ikuhariririo ni Kenya, Uganda hamwe na Tanzania. Mubira uyu ugathakwo Thursday, ugathakwo muthi, na ningi no magathaka muthenya wa Thursday hari ngucanio cia kwihariria ni undu wa mbitika icio cia CHAN. Ni twaigathe ngatheti ya The Daily Nation. Thengio muno mwarimu mucwe na muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe. Ni wega muno muhia wa Maina. Riu ni thaa imwe yatigaria ndagika kenda nguririkanie ndina ciringi ciaku ngiri